ndirakĩigua nĩ auga kanitha gũtirĩ Ngai ati no we wenda kuona Ngai ri rumia mathani ma Ngai no mahingie which is true no ndamucoka thutha ri ngone na wara muceke riu nĩ kĩondoka kanitha ri ni ho Ngai agomanaga na andũ ake niguo kanitha nĩ kĩgomano kĩa Ngai na andũ ake nĩkuo riri wa Ngai ũikaraga no wĩra wa ngano na thawani ri mathayo ĩkĩaria mathayo 8 ri Jesũ ugaga nĩ wake ikuranire ũguo ri waya gũkorwo ũroka kuga mũhunjia ũyũ nĩ mũru ũyũ nĩwe mwega Ngai nĩ ha gũkũrutia niguo Ngai nĩ ha gũkũrutia no na mbara ya Ngai nĩ ya kũninana na andũ angĩ marenina tu na kanua niguo ukari kanua werĩire Ngai agawĩkĩra kategori-inĩ ya ndĩ ũrĩa kũnyarira 2026 niguo akamĩanganjia gũkũnyarira wetandatũ mweri wa ĩrĩ nĩ aya rĩu tũirĩtu twakwa twĩ hau rĩ mũndũ no one ta ndĩtũnanĩtie kana one ta twehia no arigue gwĩka atĩa niguo no niĩ rĩ nĩũĩ nĩnjũĩ gaka niguo na no menye harĩa ngomahera discipline niguo ũguo ingiuga atĩrĩ ũhoro wa discipline ya kĩroho na ũhoro wa Ngai rĩ andũ matigire Ngai haya tũgoka he ũngĩ ũrainire kũmũcokeria ũkona nake rĩ araina na tune ũrĩa ũguo idea ĩrĩa nayo nĩ ũrĩa niguo ona ciugo imwe arahũthĩra rĩ no cio ũrĩa ũgakĩmenya andũ aya nĩ kakara me nayo Ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa we subscriber wakwa na follower wakwa ngwiraga ni ngwendete muno na ingutĩte muno tondu njukaga ha ni undu waku ndio kana uri wamenya uguo ni ngenaga muno riria wanjigindorera riria wa subscribe riria wa comment ona riria wahurira thimu ni njiguaga ngenete muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa platform ino njugaga ni Ngai watuheire tuheganagia ha na tumenyanire ha tutuike arata tuhure biashara tutuike wana biashara tukue pamoja na tugrow pamoja karibuni sana muthenya wa umuthi ndina guest wa Jerera na ni mutumia ugucia rugano rwake na ithui muikare ho ni tukumuthikiriria no tutanakinya hau mutigitikire nyambe ndimwenderie broti kuma gwe kambuni ino ya Tayari Lands and Housing kambuni ya Tayari ndiuka nĩ mũmenyaga kambuni ino nĩ kambuni ya kwĩhokeka ndiuka nĩ mũmenyaga kambuni ino niyo ndambanĩririe nayo ndambĩrĩria gwĩka maũndũ maya ma YouTube njikaga kana kwĩyanga no ici iyo nĩ mĩaka 5 mithiru mĩaka 5 mithiru ngoretwo na kambuni ya Tayari ati no ndũgame handũ na ndĩmarutire wĩra itarĩ ndaigua issue oro yothe ati anga nĩ mendetie rĩera nĩ maregete kũheana title ni actually ona andũ aingĩ nyendagĩria broti na mĩgũnda nĩ andũ a diaspora na andũ acio a diaspora ndi macokagĩria ngatho muno nĩ gwĩtĩkĩra kũnjĩhoka na kwĩhoka kambuni ya Tayari ũkoraga mũndũ nĩ ahũrĩra thimũ kana nĩ ahũra kũrĩ ofici-inĩ thimũ akauga niĩ ndĩ rũraya na niĩ nĩ nyuĩ ngwĩhoka ndĩmũtũmĩre mbeca mũnjigĩre broti na mũndũmĩre title na tũgeka ũguo na tũkadeliver mĩaka ĩyo yothe ndigwĩciria nĩ ũraigua ũndũ o wothe atĩ wa gũkorwo wĩ fishi atĩ anga tũtiadelivire title kana kĩ na njugaga hangĩkorwo biũ hena mũndũ wanekwo ũndũ mũru nĩ Tayari comment hapo na ndukona tondu niĩ nĩ njũĩ atĩ aya nĩ akwĩhokeka makwendagĩria broti kũndũ kwega na makwendagĩria broti ci handũ hega na genuine thaa ici ndĩna broti ndĩnacio ndĩrakwenderia kũrĩa Kithioko na nditigĩtie broti nyingĩ broti ndĩrakwenderia ciringi 95,000 Kenya shillings na nĩ broti cia 50 by 100 na nĩ broti ci handũ hega muno tondu cihutĩtie barabara na oho ngwĩraga atĩrĩrĩ rĩu kwanza ũngĩhĩtũkwo nĩ ta ici mawe mũrata wakwa umenye ma ni gukorwo uhitĩirie ni ndeta Simon tondu nikio gitumaga ringi push director ndimwire rehe to froti twaraithi nigetha twenderie nginya andu aria matangihota kugura icio cia goro broti ici ona wenda kugura na installment ukugirira ciringi 50 peke yake mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 no wakĩrĩha na installment cigũkangirigana rĩa 15 rĩu niĩ ndiũĩ nĩkĩ wetereire ndiũĩ nĩkĩ ũrenda hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09 0715 999909 kana ona niĩ no hurire na namba ĩyo kuona hau ito ya 0724333313 gutarĩria maũndũ mothe kana no share office kũrĩa Thika building yetagwo Mco Plaza building uthie ku third floor room 302 ni gukora office cia Tayari ku undu ucio ngi we hau
wina mwanake wina muiritu kana we mwenyewe no ukorwo ukienda guthoma uhoro wigie video production, video shooting, video editing, photography, film production, digital marketing, content creation, graphic design, animation, ukorwo we mundu creative. This is goko niko creativity creatagirwo goko andu aria meguku reke inde mwire taru no na video ici nginya taru video no direka tha ici ndiroyo ni student yo no taninite mieri iri. Can you imagine mundu ucio arokire haha oro riu aroka turamuonia kuhuthira kamera, turamuonia ku edit na tha ici ni ate mundu ucio kiuma haha kana mwanake ucio kiuma haha ndina mahali ya kunyitira kamera yake ndakahoya ringi akorwo ni arahoyaga na to nginya andiku aguthie tukumuonereria njira njega thi wambiririe kuoyaga music video, thi wambiririe gwikaga content gera line ino ithuĩ guku tuguturinaga maundu macio mothe tugakuhe skills icio ciothe na tugakuonereria njira tukakwira nyita njira ino gerere njira ino na ndukona nduma ni ukuona wega tondu ni field ni tuikarite na tukamenya maundu maingi muno ungienda guka guthoma maundu macio mothe ukai guku gwitu ni kwega guku ni kwega muno tukariria ciana tukariria andu agima maundu macio mothe okorwo wi mona biashara tugakuonia all about digital marketing uri ungihota gu promote biashara yaku kou ikure wega no thrive wega muno thini wa social media tuhurire thimu na namba eno 0724333313 0724333313 ona angikorwo wina mwana urarikirie form 4 kana ni ararikirie ni grade cases cirarikio makamba guikaranga hanini murehe guku tumuhe shortcut ya mieri iyo iri ati mwana ucio na hari akarikirie riu kiri athomaga ni gakorwo na ugi muingi muno wa guku social media na maundu megi camera na editing na maundu megi gwika podcast mulete hapa tumfundishe twina short courses twina full courses so guku gwitu ni kwega by the way oya na beno ya thimu 0724333313 riu mwe karibu muno thini wa mitambo eno itu na muthenya wa umuthi toguo mwakiona ni ndashererwo ni ndungata eno ya Ngai none other than Reverend. Hey, na ni urite muno Reverend. Urite muno. Ithe ndikwiraga ona Ngai kwi handu akire miaka 400. Ate kwaria. Ukiragia muno tondu ni uheaga macokio mamwe ngarigwo ria nguga. Ngai agikira akiuga maugaritie ri. Ambe ono ria andu megwika. Niguo. Thank you muno twina Reverend Gicige muthenya wa umuthi na ni ngwenda wambe ugeithie na uyu ti mugeni guku tondu guku wana kihunjia muno na ni uri arumiriria ingi muno ta he mutumio mo kwendete muno ekure mwena wa US ni njuragia muno uhoro wako okay mwene ndoka riu ni njui makuona ni magukena muno thank you ni wega ukimageithie na nigetha tugicoke tuthie na mbere. Thank you. Nigutia Ngai ni kuhe kanya gaka. Niguo. Ni tondu mieke na mahinde hanago ni Ngai. Very true. Ugeithia muthikiriria na mwiroreri witu thiini wa guku gwa Simon K. Agwire Ngai ni mwega ni anduritio na ria tutakoretwo tuonanite. Ni Reverend Ayubu Gicige wa Hemani. Ahunjagia uhoro wa Ngai anjitite. Kanyandika mugunda-ini wake. Riu ni ndu wa wabici iyo. Okay. Ni horokaga. Ni hondokaga. Tonwe munyandiki niguo ndungiroka hangi riu ri hakiri-ini ciakwa ona kwi maundu mangi mekago wakwa family-ini magugietha indo ri na guku ni ukoragwo wi muno na guku nie mwene ri ona ndaiga mawira ngineaga mutumia nie muno ngoragwo guku injiri-ini niguo ni hurirwo thimu ni njuririo kiroto ni njirirwo ni ekuita ni ndimwirie ndakeite niguo maundu maingi hoera niguo riu no horo ucio ni ungenagia. Very true. Kuri na gutari ni ngenaga niguo thank you na ni wega muno gukorwo wiruteirie uguo ti undu muhuthu by the way undu ucio ndionaga wi muhuthu ati we ni utwite ati wabici iri uriroka kaneo na ngitungataga na kiungano kia AIPC ni twitaga idi niguo na ni nifuana githurai koguo the ni nifuana niguoraga muno kuria kiria kio na ngakera muno ndakuona niguo akigoca Ngai ni tondu wa kanya kau ona ga kumutungatira riu umuthi ndoka gucokia kiuria okay ndikuigua andu makiurania atiriri kanitha ni kuri Ngai okay kawagira karaini kega atia kanitha ni kuri Ngai niguo umakauga angi makauga ca niguo no ngiuka gutheria uhoro ucio ruta mutungatiri niguo wamba kwira andu matika drive ni rwimbo ruria rurauga Ngai ndari kanitha kana Ngai e kanitha niguo
tonduraifwo ni maandiko ma Ngai niguo uria megutwira. Very true. Muthuri umwe arainire arauga kanitha gutire Ngai. No amuthikiriria tondu ni artist. Ukaigua ni arathiuruka mwena uria ungi agetetera akauga ati wenda kuona Ngai ri hingia maathani make. Niguo. Which is true. Very true. Wenda kuona Ngai uhingie maathani make. Uhingie maathani make. Ndagithikia muthuri ucio etagwo Ng'ang'a wa Kabari. Ndake muthikiriria. Ndirakiigua ni auga kanitha gutire Ngai. Ati no we wenda kuona Ngai ri. Rumia maathani ma Ngai no mahingie, which is true. No ndamucoka thutha ri ngone na wara muceke. Riu ni kiondoka. Ugena wara muceke. Riu ngondoka riu ena wara muceke. Niguo. Uria itarenda andu morireho. Okay. To ndatwiria kinya crusade iria athiaga na marori ri. Ukaigua radio maundu controversial. Okay. Ma ukihura kanitha. Uguo ngauga ati ni arauga wega tuhingie maathani. No riu ni undu wa kwenda gukirumirwo ni andu aingi ri. Agakiuga kanitha gutire Ngai tondu kwi andu maramumenyia na kuuga kanitha gutire Ngai. Niguo. No ni arauga Ngai ekuo. Warumirira maathani. Niguo. Haya tugoka he ungi urainire. Kumucokeria. Isaya. Uria aritwo. Ukona nake ri. Araino na tune uria. Uguo idea nayo ni uria. Niguo. Ona ciugo imwe arahuthira ri. No cio uria. Ugakimenya andu aya ni kakara me nayo. Aya. Makagayukania ng'ondu cia Kristo. Niguo. Tondu riu aria matathia kanitha. Igondereririe mundu agondeire ndathia kanitha no ndari uru na kanitha. Niguo. Ni araigua ng'ang'a tararia wega muno. Very true. Na waria mathia kanitha ni maraigua uyu ungiuga kanitha kwi Ngai ati ni ku atwarirwo abatithirio. Ukaigua nake ukaigua thi muno kiroho. Kiroho mbogo ci thi muno kiroho. Tondu riu kanitha ri tutituraga tondu ni twatwarirwo kuo ni aciari. Niguo. Tutituraga kuo tondu ni twabatithirio kuo. Tondu ni mubatithania mwena ucio ri. Ingimenya mundu aturaga tondu ni abatithirio ri. No njuge atige guka. Niguo. Kanitha ri niho Ngai agomanaga na andu ake. Niguo. Kanitha ni kigomano kia Ngai na andu ake. Ni kuo riri wa Ngai uikaraga. Naguo humburagie Thaburi 26. Thaburi. Hau uria uga niho kigomano kia Ngai na andu ake ri. Tondu ni njui ni kuri mundu ukuria atiriri. Tondu mutingigomana nake gwaku. Hekite atiriri. Uthamaki wa Ngai tukio no tugerekanie na maundu maya mangi mothe. Tariu president ri. Ungienda hari ari ri. Ni ari wabici. Niguo. Na ni ari kuria State House. Niguo. Uguo ngienda maundu mothe mothamaki. Appointment ciothe ungika na muthamaki. Niguo. Mugicamania ku. Niguo. Wabici yake. Kaninya House kani State House. Niguo. No ni atiriri. One kuu ri. Uthamaki wake uri guku. No urathamaka. Wa muthamaki. Ungiuma haha njorumane kana guthe mundu na ihiga. No ukunyitwo. Nima. Tondu uthamaki wake ri. Wi guku guothe. Wi guothe. Wanyita. Neo uhoro wa Ngai ri. Paulo muira mutheru wa kuriuka gwa Kristo ri. Augire atiriri. Ni ndonaga matu mairu wi. Ngona ta mahumbeire Ngai. Uguo ngihia Ngai ndaranyona. No Paulo akauga atiri nake Roho Mutheru akinguriria ati Ngai ekundu guothe. Niguo. Ena warie gukira riera. Ngai ena warie gukira riera. Tukimwita na githungu ri. Tungiuga Ngai ni omnipresent. Omnipresent ya. Ni kuga atiriri Ngai ekundu guothe. Niguo. No kanitha-ini ri. Hau niho ariragirwo. Okay. Niho atheru ake mathiaga kumuririra. Niguo. Ona riria twanyitwo na gutire kanitha njega gukira ri ingi. Ona gutire prayer center njega gukira ri ingi. Handu hau hena presence ya Ngai na gikono tugire gukorwo ho kwa Ngai. Riria wi gwaku mucii mundu gwitwo Simon. Kwi maundu ungihoya Ngai no wathie kanitha haria uthia tondu ndihoye ri.
mwakite hekaru njega nĩ Ngai hau kĩanda wa hanyu rĩ nĩ ndĩngĩ ndũgamagĩrĩra ithe mũtigagira rubis na hau hĩtũkaga hau Ngai wa mũkĩina nĩguo rĩu rĩ kwĩ maũndũ ũngĩhoera mũciĩ no rĩrĩa wathiĩ hau hatuĩtwo nĩho hatheru ha Ngai rĩ ũkaigua kinya ũkiuma hau rĩ riri wa Ngai wĩnaguo nĩguo tondũ thaburi ĩrauga nĩ ũgũthoma nĩgetha tũigue ũguo ndĩrenda gũtheria atĩrĩrĩ kanitha-inĩ ti kuo Ngai aikaraga mũrĩroreri ti kuo Ngai aikaraga kanitha-inĩ ti kuo Ngai aikaraga no kanitha-inĩ rĩ nĩho agomanaga na andũ ũguo kanitha nĩ kũrĩ Ngai ũgomanaga na andũ kuo no ti kuo aikaraga kũndũ guothe nĩguo no wenda kũgomana nake ndwabajite no wenda kũgomana nake na njĩra njega nĩ tũthiĩ kanitha no na twathiĩ kanitha rĩ ningĩ tũrũmie maathani make tũtigatuĩke no tũratharania no tũraiya no tũraiganĩra igenyo no tondũ kanitha nĩkuo riri wa Ngai ũkoragwo rĩ na nĩkuo presence ya Ngai ĩrĩ rĩ na nĩkuo Ngai agomanaga na andũ ake rĩ tũgagĩthiĩ kuo tondũ nĩ kũrĩ marauga nĩ kũrĩ Ngai no nĩ itharia no mareka maũndũ marĩa mangĩ mothe one magakorwo atĩrĩrĩ kuga nĩ maugaga nĩ moĩ mwathani no matirĩ mamũmenya nĩguo he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtigairĩ Julia Rusi na rwĩmbo rũu nĩ rũbatiĩ rũingĩre meciria-inĩ ma mwĩtĩkia o wothe kinya ithuĩ ahunjia rwĩmbo rũinĩtwo atĩrĩrĩ nĩ kanitha wakwa mwagĩire kĩene mũkĩũtua ngurunga cia tunyani ngũmũnino na inyuĩ mwangararia ndĩmũnine hamwe na ciana cianyu kibugo kiinaga atĩ kĩa ngwendaga nĩ mwakĩte manyũmba ma mahoya ona mangĩ mũgaka mathabu no kanitha wakwa ngoro-inĩ cianyu mwakĩte na nyeki na mahuti rĩu rĩ mũndũ atuĩria atĩrĩrĩ nĩguo kanitha iria tũthiaga rĩ nĩ tũcigemetie wega mũno na tũgaka wega mũno tondũ nĩ tũĩ na matĩrĩrĩ hau rĩ twetĩra Ngai rĩ nĩ ekũigua na niĩ ti rĩmwe ndanetĩra Ngai kĩgongona-inĩ na ngamuona ti rĩmwe ndanathiĩ kũu ndithĩkanĩtie na maũndũ Ngai wakwa akanjaũra ũguo thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai rĩ twauga nĩ wabici ĩrĩa Ngai agomanaga na andũ ake no Ngai rĩ ti kũikaraga kũndũ guothe nena wariĩ gũkĩra rĩera nĩguo hau ithe tikiria biũ ngũkĩenda tũthome thaburi ya 26 raini ya 8 nĩ twera andũ atĩrĩrĩ ũyũ ũrauga atĩ kanitha gũtirĩ Ngai no andũ arate nĩguo ndarĩ na mission ĩngĩ nĩguo ndarĩ na mission ĩngĩ ona no nyendĩ ũkĩratwarie nake ndarĩ na mission ĩngĩ nĩ andũ arate na nĩ andũ arahurunja nĩguo ndarĩ ũndũ ũngĩ na ũngĩtara kuma tene rĩ arĩa hihi metagwo guka nĩ ababa rĩ agu tondũ rĩu aguka aitũ tũkĩmakorete kanitha nĩguo acio agu rĩ metha harĩa Ngai angĩoneka rĩ methire mũtĩ wa mũgumo mathiaga mũgumo-inĩ ũguo he harĩa macemanagia nake hau nĩho macemanagia na Ngai no Ngai ndaikaraga mĩgumo-inĩ nĩ gũcemania cemanagia na andũ ake ho ona kanitha ti kũikaraga atĩ wenda kuona Ngai ũka kanitha aca hau nĩ gũcemania by the way ona ũngĩrora andũ aingĩ kinya andũ ta Ibrahimu nao rĩ ĩthe hatikĩrĩ harĩa mathiĩ he harĩa macemanagia na Ngai ona kĩrĩma kĩa Moria rĩ ithe tiho Ngai akiumĩra Ibrahimu Ngai ndaikaraga kĩrĩma-inĩ kĩu very true aca ona Musa haha kĩhinga-inĩ ona Musa kĩhinga-inĩ tiho Ngai aikaraga nĩgũkokaga kũndũ guothe ũguo rĩ mũndũ ũcio ũraina ona Hana nĩ ambataga hekarũ-inĩ ĩni Hana rĩ ona ndakĩririkanirwo kĩgongona-inĩ nĩ mũthĩnjĩri akĩng'etherwo akĩrwo kwanja hau hangenagia Samueli wa mbere 2 hau 19 atĩ rĩu mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Eli akĩona mũtumia mena mũthuri wake ũgwĩtwo Elikana mauma kĩrĩma igũrũ gũcenjeria Samueli kanjũ na matirĩ kana kangĩ hau hekarũ-inĩ akĩmera atĩrĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ Jehova Ngai aromũng'ethera
na maandiko maya marauga ati riria mainukire mucii mona na muthuri na mutumia ito ni magikarite kirima thiko nyingi makinya mucii monana kiugo kiugaga ni undu ikirathimo kiu maruta hekaru hana agire ihu rigiciara ciana 5 rucini rumwe ihe 3 na iretu eri uguo ri kanitha-ini ri ni kuri wega wa Ngai tondu tuchamu hanini tondu taru nginya haha Musa agithi kuonana ndambataga kirima-ini ni ambataga kirima-ini nginya kuri aranerwo nginya maathani arambata kirima-ini araga kunerwo guku thi no me Ngai eguothe Ngai eguothe kinya guku iria-ini kinya guku thi guku aya mari no he haria aracemania na andu ake akera Musa ambata ona hindi no Haruni na Miriamu moria Ngai kai we ukiaragio na itharia ino ndo wa Musa moreria guku Ngai akirakara muno amenya aya marahura Musa ati tondu tu ne murure Ngai agitarakimenya Musa meka bote ri aturite weru-ini muka ekuraihu aya matuire na akahona athuri yao Ngai agika mathabu akimera inyue tucamanie na inyue kirima-ini no na ndacamanirie nao guku andu augire mambate kirima-ini tondu Ngai kwi haria acemanagia na andu na kuona wa daisy ri riu acemanagia na andu kanitha ona Jesu na ithe ndambataga kirima-ini na arutwo ake kia mitamaio niguo akahoera kuo na mako makamuria kai mukomire tondu kwi haria Ngai acemanagia he haria Ngai acemanagia na andu ake ti handu hothe tondu ndungigithi gucemania nake kirabu guothe nginya kuona ndungithi gucemania mundu na kanju kirabu rambaya ndulu Ngai mutingicemania nake ku kwaja wahingiria wega muno guothe kinya gundu guothe no ndagitika mucemanie nake ona MP mugicemania guku bara tau ngari-ini yaku muone ni woro muhuthe akahonia gwithie muonane uguo mutingikira mucemanio hau ugo MP ona ni riu no tucemanie nawe na ukubara abaye kuje saibo ndina rugano ngona tucie jikira microphone ka studio tau rucini riria tukwaragia niguo uheire mathaa very true tucemanie ona uhoro wa kanitha ni gituro gia gucemanio ni andu a Ngai niguo uguo ri ti kuikaraga no ni kuo gitungano na tunganaga na andu aria metheragia na mahingagia matha uguo andu aya eri maraina uguo ri unginyita kanini ko na kanini ko no tuone raini no tondu ni gutengerania matengeranitie na following ri riu hatingioneka undu mwega niguo heru botoinaga garu ithu andu atutikimeraga ona ukimenya ni ndai mukurino niguo na uhoro ucio nduri wa nyuma niguo wa githomo ya kurino tondu na mami no mukurino niguo ona brother ciakwa ona baba ndagithikirwo ari o mukurino niguo heru botoinaga atiriri ukai andu mwathani na mwarahure ngoro muigwe thina uria wonirwo ni Israeli tene makararia Jehova niguo andu hindi makararia Ngai saimo kiria kiamba kwatakwo ni haria Ngai acemanagia nao hindi ria andu mahitiria Ngai muno haria hambaga kwaga riri ni haria athathayagirio niguo nigetha Ngai one kuria kurutia andu Ngai ni aigaga uguo kurange maandiko maugaga ati hindi Israeli mehirie na makiagana Ngai akimeherera niguo ameherera ting'aragu kwambire kugia ni Jerusalemu yatharirio ithanduku ikio riari hinya wao riari kimuri kiao na riria ithanduku rieherire ria maathani maandiko maugaga ni kwagire thina munene muno tondu ciana cia ndigwa ni ciagire ha kuririra Ngai atumia ndigwa ni magire ha kuririra Ngai gwata athini niguo ni magire ha kuririra Ngai uguo ri hindi ya kigongona kiatakwo nikio tugire kanitha ni handu ha kuririra Ngai na aririrwo ni etikaga na ni hwagomanaga na andu hindi ria Ngai hindi ya kigongona kiatakwo toreuro igwa miario ndeigwe mundu ungi handu ndira thiguthikana na haha kina ngovu mwanake ungi akuite kanitha oragitwo ni mikora riu ndakirikia ri ndiraruta kora ndiraina kijaketi no kina ngovu ni kwa heho niguo ndirabatia
Trauma hau ndiroka riri ndauga atiriri iyo no korwo kuria mucino ngukiroretwo ri iyo tukaria kuu ri uria atungatiri makiruagira na ti uru ati mundu ugae mamba kuria niki we no huje muhutu ukuhota atia ituramba riu nda twakiumira hau hetagwo kwa haraka ri ndauga ni tukuria nyama ho ndiakiambatitie zipu fiu uti mundu ronaga kora ndaiwa mundu mauga atiriri ni undu wa rwimbo ru atiriu arona mutungatiri arona pastor akona tari mukora acemania nake riria mwari ucio wanjia kwario bururi ri ihura ria Ngai rikoragwo njira tondu riri riu ti ucio murahura ni wabici iria arutagira wira mura attack na ngwira andu atiri tutanathoma tondu tutanathoma maandiko mau tondu riu nyimbo icio ni itumite andu matukane muno kinya ukagia ikundi igiri ciria mathia kanitha na aria matathiaga kanitha na makanjia guikaniria miario niguo ngwenda kuga atiriri mundu gwitwo Simon ni kuri atumia njamanagia nao niguo ona uko mitambo-ini ona ni ucemanagia nao very true ukaigua ringi mundu ni aremanirwo na muthuriwe ringi muthuriwe agithuka kana mutumia we agika atia agithuka ukaigua mutumia athia akiugaga atiriri arumi othe ni ngui ni maraya ni njangiri tubatie gwikira andu othe rigi imwe tondu na thoguo ri ona thoguo no mundurume niguo uguo korwo wera ari angi ni ngui ri wataraniria thoguo niguo okorwo wame wauga othe ni ngui ona kahi gaku ri no kagui kanini ri kabucuca ona uri urakwenda tha ici ri noyo niguo tondu batie kugeneral maundu mothe ma generalize mothe otu ati tondu mwe ni akuhitiria arume othe ni ngui niguo arume othe ni ngoma the same case onko he mutumia okuhikitie maramara anja umaraya ndubati guthii ugitaga atumia othe maraya very true tondu mamu anyu no mutumia kairetu gaku no mutumia niguo ona uri okuhikia ni tondu ungikihikia ng'ombe nima ona uri okuhikia no mutumia uguo tungiuga atiriri tutiratata tuge ati kanitha ciothe ati ni ikire no ngiriru muno no wira wa ngano na thawani ri mathayo ikiaria mathayo 8 ri Jesu ugaga ne wake keikuranire uguo ri waya gukorwo uroka kuga muhunjia uyu ni moru uyu niwe mwega Ngai one ha gukurutia niguo Ngai one ha gukurutia ndonire kinya mundu twekira kanjo kana ruta iteno kana ru kagoti tagaka ukona hano harorwo kandikitwo tegaka kana kahana atia gutwikira ino gutwikira mani ino ni a Freemason ino ni ratuma mundu ucio ahunjie niguo korwo tiguo ri ikana betete ici cia hiko niguo betete no yakwa ya kihiko ugakora kwi mundu ru urahura andu na njira teyo no njuge atiriri maundu maria toy mundu atige kwaria niguo tondu maundu mau uraria ri no kunyitwo Ngai no kiatue cira akurugamia haria tutue ni Kariuki we urugamio haria uroro ni andu igana urehetwe thamaki-ini wa Ngai ni igana urutite aria rutite ni waingi yu ureta kimaramari arehete ingi arehete ingi muno kwa Ngai so Ngai ageka mathabu akona no atari mwega ri we niwe muru otagwekire mamuthana na Haroni na Miriam na no cia ringirwo iringi ndoigwa Miriam arwarire mangu arwarire mangu na gikio njathi kumugwanja ethwaga na ikonia ni undu wa maundu ta mariku uguo tungiuga atiriri discussion ya ku discuss andu a Ngai yehere kanua-ini ka mundu tondu wira ucio ni wa Ngai ri ndureke arute very true Ngai anakiuraga Ngai anagitua andu tuhu hindi no turahunjia ri ni ngioi andu mari iguru muno na riu ni maguire he mundu mwathakite na Ngai muno ne mutungatiri ndikumugweta ritwa tondu ngi ni muthuri ni muthuri na ndina iteo ciakwa niguo na no wega mundu ucio ni ari ciana ni ari andu mamwendete ni ari andu ndungigweta mundu maundu-ini moru niguo aina kanitha muno munene muno kuria gwitagwo Kayole
kanitha munene muno riu nake ni agiturikite muno akagea akaingi muno okay na ni rimwe ngimwira atiri mundu wa Ngai ni urite akija Ngai ndangimuria ni maundu ta mau mendugu akiajia ningi munywire wari iguru muno na ragiuka nayo kinya kou kanitha amenyuage na tondu Ngai ni aramwariria ri ni ara ahoya andu ni marona ciama ri arugamaga akoria no tonaga Ngai hari ni ume athie andu makaga kuma tondu arakuhoire urandikwo wira niguo arakuhoire mamohorite aracoka uguo ri andu magikia no Ngai we mwene ri akoya jukumu yake ya kuherithia mundu urathaka nao nake na hau niho ingenda tutigire Ngai mundu ucio riu endagia tubaithikiri twa gukujwo na waya we tubaithikiri turia twa gukujwa na waya twa ciana no gukioroga mithikiri no ya ma ex UK twa gukujwo na waya na aria mendagia matiehagia niguo no hey the vogiuma efwere ya riri prado ya mbere ni kugua yale yake no Ngai we mwene ri no yukwire na kau ndimwe na ngamuigwira tha oh ye mara ni ajirie kwendia nyanya iria bujika no kwe nyanya cita bujika ni ndo aguthaka na Ngai ni iriku i mathuro ugathi hari andu amagurie nyanya na ireti na tondu marona wina thina ri magwitikiria we mathuro kenderio raithi riu endagia bujika rucini hwaini akendia tumithikiri tu twa waya tondu ni Ngai waruire nake we mwene gwenda kwira athikiriria itu atiriri ona utegutinda ukiandika maundu moru Facebook-ini ri ona utegutinda ukiaria maundu moru maingi utaramenya ri Ngai mwene wira uyu ni ari thina naguo very true na ndari ihenya we githomo-ini gitu ni andu aigana makuite mathakite na Ngai urauga gukua kana nukamaga ona na kuu kwanyu ri tondu ni ndagikuriire na kuru ri wakiri ndoi wathi akinya na mbarathi ni na humba okinya na iburi uguo very true na ndarigiria wega matirigagia wega no anyita niguo uguo ri andu ni matige kuya mbara cia Ngai macirwe ndungihota Ngai ni ekurwa we mwene na riu Ngai ni eguka acunge na wandu metherie Ngai ni egukuonia kuri ubatie gukorwo na gutire kanitha njega gukira iri ingi kana ni ministry kana ni ici mainstream gutire kanitha njega gukira iri ingi hothe hamuritwo na hagatuo ni ha Ngai hau Ngai ni acamanagia na andu ake hau Ngai ni acamanagia na andu ake ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikon wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa
miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengela Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana Ndera tuthome tuigua atiriri nyumba ya Ngai ni ha ni Thaburi 26 kwambiriria nyanya we Jehova ni nyendete nyumba iria uturaga o handu haria riri waku uikaraga ndukeherie ngoro yakwa hamwe na ya aria mehagia ndugaturanire ngoro yakwa na aria mehagia kana muoyo wakwa hamwe na wa andu aria maitaga thakame aria mari na maundu ma waganu moko-ini mao o aria moko mao ma urio mayurite mahaki no niire nduraga muturire utari ucuke kingure na unjigwire tha nginye hau ucio ni Daudi niguo nionete ni kuri andu mena maundu maritu muno niguo na moru muno na maganu muno agikira Ngai atiriri niguo ni njui riri waku ri kuria uikaraga very true na nie gituro kiu giaku ri ni ndikiendete muno niguo uguo ngirunga icuri cia meario ri ikiuga atiriri na ibuku riu rekei twende gituro kia Ngai kuria riri wake uikaraga niguo na twathi ku riri wa Ngai uikaraga ri na ithue Ngai ni egutugwatia riri uria Daudi ri akwirwo ni mwana mandiko makiaria ri auga he athuri mahitukiire hau mandiko muga he athuri mahitukiire ho magikimwira ehe reke tuthie nyumba akinya kuo ri augire ndamenyete nyumba ya Ngai ikoragwo na gikeno kinene ikoragwo na riri munene uguo tungitua kwaria ri nyumba ya Ngai kanitha ri ni ta headquarter ya riri ya thayo na ya gikeno ungitara andu aria othe mathiaga kanitha ungithi gutara gikeno kiria akoragwo nakio mathaa mau manini akoragwo kanitha ona gucokanirira kwa hakiri kuria akoragwo acokaniriire ndagikeo ni gukirite wiki ngima turite muriungo na guku turite muriungo na no kio mandiko maugaga atiriri muthenya umwe ni mwega ati ndi nyumba-ini ya Ngai ukira miaka ngiri nditindo-ini cia andu aria atendi ngwira athuri atiri tondu haha ni utageted mende nyumba ya Ngai tondu kuu ni kuo riri wa Ngai uikaraga ni kuri andu marathiururuka odini fulani niwerekira tu kofia tuhana no dini ni dini na ngucia ni wa kabari arakofia umwe wae ukaigua ni makirumia kanitha na murumerie utari mwega na hanini nguga atiriri mundu agiko maundu mothe ri amenyagirire tondu kuu tauga ni kuo riri wa Ngai uikaraga niguo na ni ukorio rutani waku mucemanio-ini Ngai eho Saimo ni ukorio niguo ni ukorio atiri Saimo microphone ino uneaga uneire Ayubu Gicigiri ni urutani uruko mukwenda kuruta tondu we mwene ku tiakonjekera guoya haya ni mutungatiri haya ucio ndi Gicigi yuyu nake nake akoria atiri nake ri ni urutani uruko kurehete niguo kauga uyu kwa kanitha gutire Ngai wa mwitikiri haya risa wani akiugire ni andu igana arutire wega-ini wa Ngai ukimwitikiria Saimo tukorio urutani niguo uria turutanaga mucemanio-ini kwaja we watiriri ukorio urutani ucio rutanaga mucemanio-ini Ngai eho uguo ati Ngai ugakuria akwathikiriirie ukiurio no menyeru hatiri undu muru tocio mundu uri ukigutetera ndaragia akirite kiathikirio maramari waku aria marie ciiko ciaku cigutwire cira ni ario ario kimomora mucie wene ati ukorio mucemanio-ini Ngai eho kiugo giothe wana gwetagia tuhu kiugo giothe wana gwetagia tuhu ukorio gitumi mucemanio-ini Ngai eho atumia aria ene wana koma nao ukimenya ni muhiku
nyokorio gitumi nona riu kiu kwanza hau ri hau no kwamba uherithirio guku kwamba uherithirio guku muno tondu tukionete andu aria amitugo yo ri na tondu tiganirora muno Reverend ri maundu mamwe turi addressaga guku ruta macio mau ni tukwa address tondu riri for example hendiria we mutumia wa mundu wathie nake hihi muthuri amenya na ndanakuria ndungimenya uri era Ngai very true ndungimenya uri era Ngai ona mutumia hendiria ureka muthuri matharauta mau ndungimenya uri era Ngai na muthuri akira kana muthuri weka mutumia waku weka mutumia muthuri wathi weka yundu na mutumia aku amenya na wamuria akuria waguruka riu akira augage ni akuheire rutha ruo muturagia no ugaturwo ni ruo utanauma thi na ni nyonete maundu ta macio ndanona maundu ta macio na example fulani kiheana ri he gathuri kiho kaherithia mutumia muno no riu ri ni sorry ni kumweta gathuri tondu muthuri ukiri muoyo no rutha ici muthuri ucio ndaumaga hari ari nona riu ni mutumia ucio mutungataga na kamutungatire karia mutungataga tikega no ndaga mutumia ena hitirafu ena kinyiria muno ana he mundu ungi nani twaturaga nake gitari atumite onake guku wi na ndikumugweta tondu ni umui agitiga mutumia guku akinina miaka 10 na korea atamenyaga mutumia ariaga ki kana ciatha ithomaga nake mutumia ri arume matikiri kwa ukiriha nyumba magiuka makiriha nyumba na no ukiriha magariha nyumba makeigirira mutumia akirwara na kwa gathuri karia kuria gathiete kuhika ri gakiumbuthurwo agicoka ayuka kamunditwo murimu okire na ndamenya jana yo urari horo wayo riu jana yo ri eruguru atiri enjoy na nitomekanagia muno nitomekanagia muno tukamiuria atiriri tondu twathukumaga nayo tuthire turukana ni tuthire na gukuruguru guothe tuna ni ndona jana ri ona ina mbia na ndirathukuma biu ni rona kinya ngirita 50 wiki imagine ngamiuria ati muthuri tukigira indo cia guka kwendia Nairobi ni wone mama ikarega nego riu ri na guku thi na tigikuo kia Ngai ni kiria kiareho no waganu nego riu tukuga atiriri turumie mathani ma Ngai niguo na mundu uria atangienda gwikwo ri ndageke uri ungi maundu maria utangienda mutumia waku agwike ri ndukamwike maundu maria utangienda muthuri waku agwike ri ndukamwike muthuri uria utangienda mukaguo ekwo ri ndukaneke mutumia wene very true nigetha tuke tuge atiriri nigetha twagithie kanitha ri tukore riri wa Ngai na tuthi tugomane na Ngai na tuthi tugomane nake tondu tugomane nake wikite maundu macio ni guka kanitha na wine no hujie no hoe na wage kugomana na Ngai ni undu wa maundu maria mothe wikite mundu gwitwo Johana akiariria kanitha wa Perigamo ri tathoma kuguririo igiri ni atwero tukirikia niguo kuri andu kuguririo igiri 12 tathoma tuigwe atiriri muraika akiariria kanitha wa Perigamo kuri muraika wa kanitha wa Perigamo mwandikire atiri ici nicio ciugo cia uria uri na ruhiu ni ciugo cia uria uri na ruhiu ni ciugo cia uria uri na ruhiu uria uri na ruhiu rugi miena yeri ucio ni Ngai atiriri na ruhiu miena yeri rugi miena yeri ruminaga atiriri akenaga agika uru na agika nikio ruhiu nuguo niyo meaning ya ruhiu runore miena yeri akenaga agika wega na agika uguo no orage na aturi ona iyo niyo meaning ya ruhiu runore miena yeri niguo thie na mbere atiriri ni njui kuria uturaga o kuu shaitani ari na giti kia unene guku tugithio kahora ri riu shaitani guku nena giti giake kia unene na riu tondu ekuo ri ungirugama haria wajie kuga yega wa mwathani ri
no korwo na system ugukite na rori kuhunjia ri ugioka na kahoni speaker hare ari kuga Jesu angane wa Maria angane uria ngigia na andu aingi gugukira tondu gitigia Saitani nigiokire neguo na nikio giikarire tunwi-ini twa andu meciri-ini ma andu na ngoro cia andu ona he mundu hingurite chano ndiri undu ungi nigucambania thie na mbere ni kuruma he atiriri ni njui kuri hau ndathoma no uturite uri o mwihokeku hari nie we nduigana gukana witikio uria wari naguo thiini wakwa ona matuko-ini ma Antipa muira wakwa mwihokeku uria woragirwo itura-ini rianyu inene o ku Shaitani aturaga no riri ndina maundu matari maingi gugucukira atiri uri na andu kou marumetie urutani wa Balamu uria warutire Balaki kuhenereria andu a Israeli mehie na undu wa kuria irio iruteirwo mihianano ona mahurage umaraya kinya mundu wa Ngai riu ri gitigia Saitani riu giguku niguo ti wabici ino guku bururi-ini thi giguku thi na kerwa atiriri o kugitigia Saitani guturaga ni kuri muira mwihokeku woragirwo gwetagwo Antipa ni kuri na ira ehokeku muno moragitwo na ciugo niguo mundu kuhunjagia mundu kuinaga mundu ukuhoyaga andu makona ciama akoragwo na ciugo gukaga mundu ungimuthikiriria niguo no hau thutha kwerwa atiriri ni tondu riri ni kugite na urutani wa Balamu ni wa kuruma na kugeka kiria gitabatie kugekwo niguo riu ri mundu gwitwo Balamu etete Balaki ageke Aisiraeli niguo ti Ngai watumire ndigiri ekiaria ta mundu akwira iharia kwa umuthi ni atiriri Ngai kaba amenye uria angika akirie aria marorete guthinikania andu ake kinya mugucanio cio wa nyimbo icio kanitha kwi Ngai gutire Ngai aingirire na ihore maina ingi ni sawa niguo no icio cia kuga ati kanitha gutire Ngai no wenda kuona Ngai uhingie maathani ruhore na ruo rurauga ati nie kanitha-ini ndikauma tondu ni kuo ndabatithĩirio na ngĩtwarwo nĩ maitũ ruhore tutitũraga kanitha tondu ni twatwarirwo ni twemenyire taru we waciarirwo wi mukuri no theci nduri mukuri na tukiadapt uhoro wa Kristo very true no horo wa Ngai maundu mahana uguo riu ngirikia ri reke tuthome ibuku ringi Simon tuthome ria muico niguo nigetha riri turi andu aya Ngai mehuge mbara ya Ngai tondu ni ya kuninana niguo no na mbara ya Ngai ni ya kuninana na andu angi marenina tu na kanua niguo ukari kanua werire Ngai agaweka kategori-ini ya nde uria kunyarira 2026 niguo akamiangaja ukunyarira wetandatu amweri wa hiri ni aya niguo a Januari ni ige kando aria mathakite na ritwa ria Ngai niguo a February riu andu ingi no kuona mawira magithira urigagwo mundu ni kiekire ungiuma na mucii mwega ugathira ukarigwo ni kiekire ni kuhuraga ndungata niguo na kwaragia uhoro wa Ngai tari politics no na Biblia no ro twaragia wa Ngai nduhana uri urario na guku wa muthuri uri bina ritwa riuru na ukumbere amuthende na timuru no ritwa riu kahuthirwo uru niguo ikuhuhania niguo kuhuhania huhi uhoro wa Ngai ndubatie huhi ta icio cina guku ati mundu ni etworitwa na riu ritwa ritire na uru no ni riekirwo tundu bani niguo kinya Ngai gwira our deputy president etagwo atia Kindiki wero uretwa wa muthende okaundu gothe araria o ile campaign ya reko korwo wera itheru ko charity ejiritie ni wega areka uhoro wa Ngai tiguo hana niguo ni kwenda kwira andu uhoro wa Ngai nduhana uguo cio kia Ngai nikio kiakaga na gikeringura na mukioroti ni we thiorotaga tau kwina andu aingi muno meyorotete andu meyorotete
Oguo nĩ ingĩ mũno arĩa morotete kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩ mwaki ũcinanaga. Horo wa Ngai nĩ mwaki ũcinanaga na nĩ maĩ matũranagia muoyo. Nĩguo. Second Chronicles igana rĩu maũndũ ma matukũ ma tene. Nyambo za Nyakati. Nĩ wanjĩra nĩ 36:15 rĩ. Hariho Ngai arakania andũ gũthaka na ndungata ciake. Nĩguo. Atĩ no amonie thĩna. Ũguo tũngiuga atĩrĩrĩ. Saimo ithe ndũrĩ twana. Ndĩna twana. Ona ni nĩ ndĩ. Twana twaku ingĩona nĩ tũremi rĩ. Inyone nĩ tũremi. Na ndirĩ no hoti wa gũtũkunyanga tondũ we nĩ wa ithe rĩ. Ingĩka atĩa? Nĩ ũngĩra. Njoke ndĩrorere ũrĩa ũgwĩ gwĩka. Rĩu andũ nĩ merorere ũrĩa Ngai angĩka. Nĩguo. Na niĩ ngũtũhe discipline. Nĩ tũĩ. Twĩrorere Ngai ũrĩa angĩka. Nĩguo. Rĩu tũirĩtu twakwa twĩ hau rĩ. Mũndũ no one ta ndĩtũnanĩtie. Kana one ta twehia. No arigue gwĩka atĩa. Nĩguo. No niĩ rĩ. Nĩ ũĩ. Nĩ njũĩ gaka, nĩ njũĩ gaka, nĩ njũĩ gaka. Nĩguo. Na no menye harĩa ngomahera discipline. Nĩguo. Ũguo ingiuga atĩrĩ ũhoro wa discipline ya kĩroho na ũhoro wa Ngai rĩ, andũ matigire Ngai. Nĩguo. Matige gũtonya raini ĩyo. Mamĩtonya nĩ megwĩkĩrwo list-inĩ arĩa mekũherithio. Nĩguo. Thoma tũigue. Ikauga atĩrĩrĩ, wanjĩra nĩ maũndũ ma matukũ ma tene 36:15. Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatũmĩra ndũmĩrĩri na tũnua twa atũmwo ake rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩgũkorwo nĩ aiguagĩra andũ ake tha ona gĩikaro gĩake. No makĩnyũrũria andũ acio matũmĩtwo nĩ Ngai, makĩmenereria ciugo ciake na makĩnyarara anabii yake o nginya marakara ma Jehova makĩarahũkĩra andũ ake na gũkĩaga kĩhonia. 17. Akĩmarehithĩria mũthamaki wa andũ a Babuloni amokĩrĩre, ũrĩa woragire andũ ao ethĩ na rũhiũ rwa njora kũu nyũmba-inĩ ĩrĩa nyamũre, na ndaigana kũhonokia mwanake. Kinya mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Atĩ Ngai nĩ atũmĩte andũ ake mathi makarutane ũhoro. Na aroka kũmatũma tarĩ wĩra egũtũmana. No nao aya makĩmathekerera. Nĩ tũthekereirwo mũno Saimo. Nĩguo. Nĩ tũthekereirwo mũno. Ahunjia nĩ athekerere mũno. Ũrĩa wĩhĩtie na ũrĩa ũtehĩtie. Hĩndĩ ya Gen Z hĩndĩ ya maumĩrĩte gũkũ bararĩ. Twĩna mũhunjia ũngĩ no niĩ ngĩrĩ mũgĩ nĩ ngũranaga maũndũ. Ngĩranja nayo atĩrĩrĩ. Ũguo kũhana tiga gwĩkĩra kara. Kũrĩa mwaki. Tũgũtuĩkaga anga nĩ twa support atĩ ahunjia rĩo baugire rutwo thuru. Ĩgĩkĩra. Rĩu yanjĩrio na igĩkamera ĩthiĩ na Kenya tharĩkĩre ĩthiĩ nake. Nĩ ũrĩa yonire. Nĩ ũrĩa yonire. Nĩ kũũrũ. Ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ maandĩko mauga rĩrĩa andũ marekerio anabii nĩ Ngai, mamathekerera, nake Ngai amarehithagĩria ũthamaki wa kũmanyarira. Nĩguo. Amarehithagĩria mĩthiro, amarehithagĩria bara. Thaa ici rĩ, ũngĩrora ikuũ iria ciĩkuo rĩ, iwĩke analysis cia andũ arĩa tũrathika. Kana ona ũthi harĩa kaburi na Nairobi ĩtagwo Lang'ata gũthika mũndũ. Ũrore mĩtharaba ĩrĩa ĩkũu rĩ, andũ arĩa akũrũ mũno athike rĩu nĩ tani. Ndakwĩra nĩ rika rĩrĩ inini. Rĩu nĩ tani rĩu gathuri karĩa rĩu gakagĩtwo gĩkamatura nguru. Aya angĩ. Na niĩ rĩ, ngĩrĩ o mwanake mũthuri. Nĩguo. Tikuga ngĩrĩ gathuri. No ũkona nĩ gũkuirwo mũno. Ona gũkũ makanitha-inĩ ũkona rĩrĩa twathiĩ nĩ gũkuirwo mũno nĩ andũ ethĩ. Ũngĩgakua mũndũ mũkũrũ tũrathika andũ ethĩ ta 10. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tũthikĩrĩrie uge wa Ngai tondũ uga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndamatũmĩirie anabii akwa, ngĩtũma ndungata ciakwa tarĩ wĩra ngũroka gũcitũma, nao magĩthekerera, bũrũri ndaũrekereirie mahũra. Rĩu nĩkĩo na bũrũri ũhana ũguo. Na maandĩko makauga ngĩcoka ngĩmarekereria mũthamaki wa kũraga andũ ethĩ. Rĩu andũ mategũkĩrwo mũno rĩ. Gũkũ gũtikuĩte andũ. Nĩmakuĩte. Tũtihinge maandĩko na tũhoe. Mahoere no mahe namba ya thimũ. Na tuge atĩrĩrĩ. Twa conclude na kuga atĩrĩrĩ. Andũ mathiĩ nyũmba-inĩ cia Ngai,
tondu kuu ni kuo riri wa Ngai ukoragwo tiko ikaraga no ni kuo riri wake ukoragwo kundu guothe no kuu ni kuo wabici ya mundu gucemania na Ngai no ko ni kwenda gucemania na Ngai uthi nyumba imwe yake nego nditiwega ndimahe namba yakwa ya thimu nego jetagwo Reverend Ayubu Gicigi wa Hemani namba yakwa ya thimu ni undu wa waraniria wende kunjuria kiuria iwende tuhoe hamwe ni 0725 29 29 00 0725 29 29 yo niyo namba yakwa no uhurire no nyandikire your prayer request nitukuhoya hamwe ni sai mundu uri ndehokeirwo ni Ngai tondu wiro witu naguo wotungatiri ni uri no ta thigari ciothe touge ati ciothe cina uniform ni kuri civilian ni kuri crime ni kuri agutwiria ona jeshi ni kuri cia mai-ini very true ni wira wakwa ni wa magongona raini ya ndaigirwo niguo ni Ngai ajita ni ya magongona na kuruta andu kuhoya niguo wo ni ndutaga andu kuhoya wo hoya gokaigua mahoya ni mori ndumenyaga kuhoya iyo namba yakwa every Wednesday ni ngoragwo ngiona andu haria githuraigia 45 mukawa itagwo CEO hotel o haria ha marori andu no mangoreho sai mo hindi othe ndirorite ri ngirikia ri niguo ni ndakuhete riciria ati ni nyenda gukorwo na prayer center very true ti yakwa ya andu Ngai mahoyage niguo na ni ndirakasagana sagana okay na ni ukundwara ku ni tuguthikuo niguo ndirathire ndirendia kagunda gakwa gitari ndakendia milioni 1 orokoro ya na guku ndiracoka ndiraheo ni mundu ungi o Ngai 250 okay riu ndirenderio kagunda kau milioni cigana 3 milioni 3 niguo eka 2 tukorwo na prayer center to Katoroni Ndogo prayer and fasting center sagana na Ngai ni andeithitie riu ona icio itigarite Ngai no ekuhe amen na mweri mugwanja Sunday ringi niguo andu makwa mundu ina igana riake wina gakumi makanjikiria haria thimu-ini okay ni njirite mundu ucio ningi ni ngarehe gatweku kangi niguo anjiri ndariha payment yake ri nyanjie gwaka tuthaku andu kuhoya tutigugithikuo ni tuguthie na tumonie mendete niguo muno Ngai marathime na meke wega ungikoni ukanyitira muthenya ucio wa mweri mugwanja twake Katoroni Ndogo prayer center mwena wa Sagana namba ni 0725 29 na inyothe murumagira Saimo K Ngai amurathime amen asante ni twi hamwe muno maundu-ini macio ona ni ngwenda tucere na hau tuthie tuere video hau na tuhere andu kiugo hau tondu riu ni nyerete maundu ta macio asante tondu taru riria ringi njikarite guku Nairobi Sagana no na haha ni Ngai kuruka Ngai gatinda ku ini twathi hau ri naji ngure haria hetagwo ri no class ini no class muno tore raji haria no class itondu ni wega andu wira ucio Ngai reke ngwire tu andu marathaka naguo ucio nginya wa kanitha kaithu tukinyitio ha ni ndaugire yako tukarutaga gabii kanini taka 200 ka maintenance kaosimani na kuhiuhia mai maintenance peka andu maririre Ngai ni ne thia ma prayer center muno niguo na ririo nyonaga na andu angi magaguthi ni kwaga fare na guko kwa raihiri riu ha Sagana andu amuranga andu Embu andu akirinyaga andu Nairobi andu Naikuru Nyahururu tugucemania Ngai amurathime na mweke wega asante sana mahoere no mahe namba ya thimu ndamahe namba ke tuhoe Tewa mwathani witu Jesu Kristo kigongona kia mucio wa matu-ini we uturaga tori uturaga werire Danieli we ni utugaga no gatia andu aria othe mutiaine na mukendana baba ni ndakuhoya urathime athikiririe itu ya magutiite amakwendete Ngai baba oro manyita guoko matengatengerio mundu mukinye kirathimo-ini giake wika maundu mau mothe ororwo na kiria kirwaga nao naguo wega waku maigane Jehova urokohotane bara ya kigongona kiuru kiria kigumeire injiri yaku Ngai ni twaguthaitha tutingihota kwireheria no we Ngai no uhote guka no uteithurane ona ithuĩ turathime ugitwikaga wega ngata yaku Simon aria marutaga wira guku Ngai mitambo ino yao irwambarara muno Ngai iromenyeka kuraya na Kenya iromenyeka mabũrũri mothe ona ni ndungata yaku Ngai uhege waku gani tondu ndi ndungata yaku ni undu wa Jesu Kristo riu twahana twetikia amen yes Ngai amurathime muno na ni njui kiugo kio muthe ni kiingira wega muno twa conclude tuga kanitha ni kuri Ngai may God bless you so much tunapenda sana asante hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthe ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa
uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana aratakwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.